Wa kũrĩa ya Karengo rĩ, Jeti ya rũgongo. Nĩ warigagwo mũno nyĩmbo icio nĩ irĩkũ. No somehow ona tumĩte icagi rĩ, we could hack it. You could, but not entirely. Entirely. You would not copy paste. Kwanja rĩu imũndũ cia Nairobi ciokaga na mbica cia preso na mabling. Nĩ preso nake agĩkũrĩkanĩte nĩ rũma bling. Ũũ ũraina thaa ici. Yes. King of bling. Kaitithie kũrĩa box-inĩ na loka-inĩ. Yes. We rĩu mbica iria ũngĩona nĩ cia Jua Karuri. We Nairobi nĩ kũrĩ mĩgario, nĩ kwarĩ mĩgario ĩrĩa ya ngathĩti. Nairobi age ĩtũire mbere kuma tene, tondũ rũgongo rĩ, ũngĩagomanire na indo ta icio. Ah, bado. Igue. Igue. Na Zizi the first lady. Oh yes. Kwanja rĩu mundu cia Nairobi rĩ, ciokaga kũrũria arĩa mathomaire cukuru cia reserve, no metagwo macity duera. Metagwo macity duera. Anai. Nairobians. Rĩu mokaga na magazini ĩho yetagwo The Insider Magazine. Insider Magazine. Yes. Nĩ matũrendagĩria guoya. Rĩu Insider ona ndĩendagio rũgongo. Hapana. No. No. Ndĩakĩraga Thĩka. Nyamũ ya ngoo nĩ yambataga mũno nĩ Thĩka. Thĩka na nĩ taũni, ti Mang'u. Ti wĩteithie. Bana. Aca. Ĩ, kũrĩa gĩcagi kwendagio kĩrĩa getagwo atĩa, karĩa kamagacini karĩa karĩa getagwo gũicũhia chapena. No, Insider ciũkaga na Nairobi. Yes, kwanja rĩu cover page yendagia guo ũkona atĩ bamboo. Yes. Na Zizi. Waire the love child. Atĩ akũhingũra ũguo, how it went down at the Chaguo la Teenies. The Chaguo la Teenies. Atĩ mararĩ gwĩtagwo atĩ gũthakĩrwo rugby. Ah, Ngong Road. Yes. Sevens at the Chaguo la Teenies Award. Atĩ Prezo aragũire na helicopter. Ah, you see, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ internet, ũratha ndĩagĩpenyete to mũthĩ. Yeah, ona gũtiarĩ sana ũguo. Ndiarĩ kuo internet ĩyo. Especially wireless. Wireless internet. Yarĩ ya cyber. Yes. Rĩu kĩmenya ũmũthĩ nĩ megũkĩona internet-inĩ. Yes. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũtangĩacemanirie na rĩu ta Insider Magazine. Yes. Where you are very in the Wo- dark. You will not know the in thing. Wĩyo kũng'ang'ana na mũcaimo. Kwanja rũrũ. Ah, who are you? What are you? Who the hell do you think you are? Do I know you? Do you know me? Get the hell out of my... Ah. Rũrũ nĩ rwekire campaign ya Kĩbakĩ ya 202. Ĩĩ, hau nĩho rĩu rokire gũthirĩrĩkĩra. Ĩĩ, ndĩrakwĩra atĩ nĩ twendagĩrio guoya gĩcagi. Ĩyo ũtanyitĩte magazine. Ba Insider. Na nĩ mamenyanaga na kĩmenyano. Yes. Amera, simsaidie kidogo nisome. Nginya nĩ matũrĩhagia gũthoma. Msaidie kidogo nione tu pesa ya Caroline Mutoko. Ah, imebukiwa na wasee 16. Wacha nione tu Caroline Mutoko vile anakaaga. Hebu nionyesha nyambane. Gai gai gai, huyo ndio Maina Kageni. Na Kajairo. Huyo akagenia kwa Yesu. Gai, huyo ni Kajairo. We naye Kajairo ni a nyĩmbo ici agacigarũrania. Yes. Gai. Hebu niso DJ Pinye. Hebu niso. Kero kwenda huko. Na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ma DJ maingĩ. Ĩ, kwarĩ DJ Pinye na ũyũ aya ene Roasters. Styles. Styles. Alan Muigai. DJ Styles. Na rĩu na DJ Adrian. No, there was another, there na DJ Tabs. Yes. Ma DJ matiarĩ aingĩ hĩndĩ ĩyo. Aya angĩ rĩu metagwo selector aya arege. Papa Lefty na Papa Charlie acio metagwo selector. Nĩ ũraigua Pasueli mo selector. Waitagwo selector Papa Charlie, Papa Lefty na Papa Kilosh. Rĩu acio nĩ mwagwagĩra ũkaigua kamũkwa ka mama guo kana kazini yaku yumagarĩte. Nĩ yokaga na rĩrĩ gakaceti kandĩkĩtwo Bob's Birthday Live at Achievers. No Insider magazine kwanja nĩ airĩtu mokaga nacio. Yes. Agithĩ twayonaga na ciana cia Nairobi. Yes. Ĩĩ. Ũkona atĩ na ka bracelet kandĩkĩtwo Chaguo la Teenies. By Fanta. Ah. Na wekire ũmenyerete nĩ Ken wa Maria akĩendia mathondo e thoko ya Na tũrendio twarĩ ho twaumĩte twa mũcaina. Yes. Twetagwo na Kiba. Na Kiba. Anga Akai. Hakuhĩ andũ a Nairobi nao nĩ mendagia guoya. Mũno. Nginya arĩa mataikaraga gwa itonga rĩ, nĩ mendagia. You would imagine they live all in Kileleshwa. Nairobi ira exposeirwo nĩ rĩrĩ. Nairobi ira exposeirwo nĩ COVID. Nĩ wega. Guoya wa Nairobi irareirwo nĩ COVID. Wega biũ. Ĩyo nĩyo ĩracehire Nairobi. Ĩ tene gĩcagi rĩ, andũ arĩa marĩ Nairobi nĩ mendagia guoya. Yes. Makĩra na ũrĩa atĩ mathiaga nginya na ciĩtagwo sport bike. Sports bike ũrathiĩ nayo kũ Kayole. Kweta nĩ mathondekaga ka narrative makĩria story rĩ. Inyuĩ mwĩ macambĩki rĩ. Okay, manze mimi niko na skateboard yangu. Skateboard yegere kuhamsa. Niko na roller skates, manze si mnaendanga roller skates na maboy wangu tukiroller skate hivo. Rĩu we maumĩte kĩhari rĩ. Roller skate mweki. Rĩu we ũkauga ngai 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 ngai. Ũkona ma marĩ a bata. No twacokire tũgĩcemania kũndũ kũrĩkũ? O gũkũ. Ĩĩ no na amwe aingĩ a rũgongo nĩo matongire gũkĩra acio marĩ mũnua. Ĩĩ. Maica namo rĩ. Ĩĩ. Arĩa marĩ mũnua mũno ndiũĩ macokaga gũthikũ. Ona niĩ ndiũĩ. Kwa nĩ twendagĩrio guoya kwanja na nyĩmbo ici. You see one we kũnyita rwĩmbo rũrũ rĩ. Wendaga rwĩmbo rũrathiĩ kahora. Na rwĩmbo rũtaratukanio ciugo mũno. Yes. Rũrarũngĩrĩria ciugo ũramenyania. Kana rwaritũha rũritũhe biũ ũngeci. Cia ngari mabura. Na nĩkĩo ũiguaga nyĩmbo ta rũrĩa rwa traffic jam rwakenagia andũ mũno tondũ kũu no kũgamba. Pipi papa. Andũ nĩ mendagia guoya. Nairobi nĩ matũhahũra Rĩrũ rũgongo. nĩ rwakenagia andũ rũgongo. Rũrũ. Pip pip papa. Watch up. Hau nĩ twamenya. Look aloud. Icio nĩ ndũ. Ah, twaina haha. Pipi pipi papa. Ndĩ mũno ia Nairobi cikona mwĩ mabara. Mũrĩ andũ atukĩrĩre mũno. Na mandacirũ rĩu rĩu nyĩmbo cia Chakadema nacio nĩ arapanagia ihenya. Rĩu mũkarapu ũrĩa mũrenda. Yes. Mandacirũ. Duka kũlũmanga kũlũmanga. Icio rĩu. Kuro. Kuro. Mama Shiru. Mada Shiru. Mada Shi. Ona kũrĩ ũmũthĩ ũyũ andũ matoĩ rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Mada She Wrote. Moĩ no Mada She Wrote. Ũtaseka kuro. Harũni ageithĩke mũno. Athoma nake arĩ ũmwe wa kũngeci ici. Mena Peter Gatimo. Ĩĩ. Kuno kwanja hau kuno. Airĩtu a Nairobi makona wĩ mũndũ hatarĩ. Mũndũ very bush in the head. Very. You are like a hunter and gatherer. Imanda silo. Thaa 10 na ndagĩka 48.